Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Atongoria na mũingĩ kuga arĩa marehire ngahĩha mathiko-inĩ mwena wa Bibilioni marĩhe hathara ĩrĩa yonekanire. Riboti kuonania mũrimũ wa HIV nĩ ũratamba na gĩkĩro kĩnene kũrĩ andũ a gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia 24. Mũndũ ũcio atwarwo igoti-inĩ aige maũndũ marĩa oĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ twetĩkĩra atĩ nĩ gũkagĩa mbara bũrũri ũyũ wa mũkristo na mũithĩramu kana mũkristo na mũkristo ũrĩa ũngĩ. Koguo tũtingĩenda ningĩ kanitha citũ na ithĩramu mĩthigiti tũhũrithanio. Na athuri a kĩama kĩama gũkũmithia mĩario ya kũhũrithania ndũrĩrĩ na ndini. Tariki ĩmwe mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2024 nĩ mweri wa mũthia wa mwaka ũyũ. Ngakũnyita ũgeni o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera na maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ rĩrĩ kambĩini ya thikũ 16 cia gũkũmithia ngero iria itũngagio atumia kana arũme itigarĩtie thikũ 9 ĩtirigwo. Ikundi cia gũtetera ihoto cia arĩa marĩ na mawathe o hamwe na maabitha a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kajiado no marathiĩ na mbere na kũhe mũingĩ mathomo ma kwĩrira kumana na mbara na ngero ici. Mũingĩ ũrorio kwĩyumĩria o hamwe na kwandĩkithia ciĩko ici kũrĩ honge iria ibatiĩ nĩguo kĩhoto gĩkahota gũcario. Wacuka wa Kĩarie nĩ ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Wabici-inĩ ya cibũ wa Kahuho Kiserian Kajiado ya rũgongo nĩkuo ikundi ici cia gũtetera ihoto cia arĩa marĩ na mawathe magomanĩte mbere ya matumĩte thabarĩ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian na gũtuĩkania taũni-inĩ ya Kiserian na kũrĩkĩrĩria matacia makĩhunjia ciĩgiĩ kũhukia ngero na mbara cia mĩciĩ. Mungu awabariki. Tunaenda, tuende. Twendeni, tuonane matacia. Kũringana na mũnini wa cibũ, thĩna mũnene nĩ atĩ gũkũ arũme matiandĩkithagia macira mao, ndeto ĩrĩa yumaga aingĩ ihoto ciao, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a atongoria a ikundi ici, gũkũ makiuga nĩ ndeto ĩbatiĩ kũrũngĩrĩrio mwana wa kahĩĩ arĩ mũnini nĩguo kũmaheaga mweke wa kwĩitũrũra. Na mambo mengi yanafanyika manyumbani, kwa wazee wa mama. Utakuta pia kuna wazee wanapigwa na wamama na zaidi ya hapo wananyamazia mambo kama hayo nyumbani. Kwa hivyo tunaomba wacha watokee na wajiongee na waweze kuripoti visa tofauti tofauti ambazo ni za unyanyasaji. Reke onake arorwo ta iria rĩ riko tondũ nĩ tuonete macira maingĩ ona andũ arĩa maihũrĩte njera-inĩ arũme arĩa aingĩ nĩ andũ aingĩ maneka ciĩko itagĩrĩire. Reke twana tũtũ twitũ twa tũhĩĩ twanjĩrĩrio harĩa ta ũrĩa tene athuri maikaragia ciana ici thĩ magaciarĩria ikaheo mataro. Aingĩ mũno maybe magwĩte na responsibility ciao, njugĩte society nĩ tũgwĩte mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo responsibility citũ, kanitha responsibility yayo, athuri responsibility yao, atumia responsibility yao, ona thirikari ithuothe nĩ tũretwo twoe jukumu itũ tondũ bũrũri nĩ ũcenjetie mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩho. Mũngĩrora maũndũ marĩa marekĩka mĩaka ĩno ya thaa ici ya millennium ĩno nĩ maũndũ tofauti marĩa marekĩka hau kabere. Ihiko iria ciĩkuo thaa ici itirĩ irarĩ cia tene. Ĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga aingĩ mage ihoto ciao? Tuko kimya sana katika jamii, hakuna mtu anatuongelelea, na wakati hizi vitu zinafanyika hakuna records. Kwa hiyo leo tuko hapa kuweza kuungana na wenzetu ili tuweze kuwakumbusha tuko pamoja, na pia sisi kama walemavu tunapitia hiyo dhuluma ya kijinsia. Nĩ haha rĩtana rĩikĩtio rĩa kũrũmagĩrĩra ona arĩa mandĩkithagia macira mao nĩguo gũtigĩrĩra ona ũgima wao wa meciria nĩ mũrũmbũiye. Rĩu tũguo twĩ Kajiado-inĩ twaria ũhoro wa twĩna rescue center nyingĩ. Airĩtu nĩ marutagwo mũciĩ kuma kũgimario kĩa hinya, kũhikithio kĩa hinya, no tũraga nĩ tũmahithaga. No andũ mangiumĩra ona bado maumĩre mauge niĩ nĩ ndorire mũciĩ, nĩ nda escape FGM na ndĩ haha na maica makwa me sawa rĩ, tũgũkorwo na ciana nyingĩ na andũ mone no ũthiĩ na maica na mbere. Rĩu tũrauga mũno purpose ya walk ĩno, tũkona awareness nyingĩ na andũ maumĩre na tũkona GBV champions mũno na andũ marekwo meyarie na andũ meyarie tũmanyite guoko. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kiserian Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengio wa cuka wa kĩarie nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka kaunti ĩyo ya Kajiado, mũingĩ kuma matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ magĩkũmithia kũgathĩkwo kwa marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ cia mĩgũnda ya freehold. Marauga nĩ ndeto ĩritũhĩire aingĩ ao kuona amwe ao mĩgũnda ĩyo matigĩirwo nĩ aciari, na kũgathĩkwo kwa igoti rĩrĩ gũkĩte na moritũ amu ta arĩa mena ngombo kuma bengi-inĩ maraumania na kwĩrwo marĩhe thirĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado mbere ya mahetwo ngombo icio. Makuĩte mandĩko ma gũkũmithio kuongererwo kwa marĩhi ma igoti kũrĩ mĩgũnda yao ya matũũra-inĩ ĩrĩa nĩ ya freehold. Aikari aya matumĩte thabarĩ kuma Rongai na kũhungura matũũra matiganĩte arĩ njĩra ĩmwe ya kuonania kũrarakwo kwao nĩ igoti rĩrĩ. The one who's charged, that's discriminative. Eh? The law is discriminative. That's why tuitaki ingekuwa applicable to all the users tungekubali. Lakini kwa sasa they are charging everybody who has a land which is smaller. But if you have a bigger chunk of land, 5 acres, 2 acres, 3 acres, they don't charge you. But anybody below 1 acre, they are charging us. That's why we say it's a discriminatory law against the people who have bought land in Kajiado. Matarĩirie moritũ marĩa maroka na marĩhi maya makiuga nĩ mararitũhĩra aingĩ amu ona taitũ iria marĩ nacio itingĩmateithia hoka nĩ kuoya ng'ombo cia bengi-inĩ amu ciathũrimwo marerĩkana gũkorwo marĩ na thirĩ wa thirikari ya Kajiado. Ndingĩruta wĩra na taitũ ĩyo nĩ ũndũ wa land rates. Every time ndathiĩ bengi marauga nyambe ni clear rates icio. It's like there is caveat emptor. It's like nimefungiwa mambo mengi. Nasikia mzazi akiwa na title deed sahihi akienda kotini, akienda kwa benki apewe pesa, hawezi akapewa pesa, anaambiwa aenda amalizane na county kwanza. Oho, moigĩte faini ĩrĩa mũndũ arahũrwo nĩ thirikari ya Kajiado waga kũrĩhĩra igoti rĩrĩ yaga gũtiga aingĩ matarĩ na ũikaro. So kwa leo tuko hapa tumeshikana na wazazi kuweza kutana na hii mswada yenye imepitishwa na county government ya Kajiado that hawawezi saidika na shamba, na ili mzazi aweze kunikatia kashamba yenye tuko nayo hapa Rongai kuna amount kiasi yenye anafaa kulipa. So leo tuko hapa tumeshikana na tuongeza kutembea pamoja na wazazi wetu ili wazazi wetu waweze kusaidika. Na pia aikari aya merĩgĩte kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Kajiado kũrĩa itua rĩrĩgĩte gũtĩrĩrio na kwĩrĩkana ũgatuo tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ, makĩũria igoti gũtua cira ũyũ na ũma na kĩhoto. Tukiuria mahakamani mahakama yeherie law ĩyo so that tuthiĩ na mbere na mĩgũnda itũ ĩtarĩ na charge, iwe freehold, iwe free. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wairimũ wa Njogu. Thengio Wairimũ nĩ riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani a Zone 7 kuma icigo cia Meru na Tharaka Nithi nĩ morĩtie atongoria thirikari-inĩ matige kũingĩrĩra ũtongoria wa ithĩi icio amu nĩ irĩ na ũtongoria wacio kĩũmbe. Atongoria maugĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩire gũkorwo na gĩkĩro gĩa thĩ kĩa macani nĩ macini ngũrũ iria itakoretwo ikĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ waharĩrĩirie riboti ĩno. Arũgamĩrĩri aya a ithĩi itiganĩte cia Zone 7 a Meru na Tharaka Nithi magomanĩte kũmenereria ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono ũrĩa wĩrĩga gũcera kĩthĩi-inĩ kĩa mĩciĩ mĩkũrũ tigania ya irathĩro na kuga arũgamĩrĩri a kĩthĩi kĩu mabuto wĩra. Atongoria a Zone 7 makiuga nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka amu nĩ moĩ mathĩna marĩa makoretwo kĩthĩi-inĩ kĩa mĩciĩ mĩkũrũ. Directors of mĩciĩ mĩkũrũ that were duly elected by the farmers must be respected. Let them deliver. We know it's a big, big team, strong team, not because they are our colleagues, but we know them. And we are working as a team, not only in the Meru County, but in the entire republic, to ensure that farmers from the west of Rift Valley, east of Rift Valley, get gains from their produce. The work of the director is not to know about the sales at Mombasa. The sales at Mombasa are known at the farm level. Atongoria aya maugĩte ti kĩboto atongoria thirikari-inĩ ũgũka kũbuta wĩra ũrũgamĩrĩri wa ithĩi amu ithĩi ici iramatagwo rungu rwa ũtongoria kĩũmbe, makiuga nĩ moĩ mathĩna marĩa marathiĩ na mbere ithĩi-inĩ icio na ti ma ũtongoria. Got and the directors and the tea factory, and the outcome was these directors are legitimately in the office and they need to be given time to serve the people they were elected to do so. Mĩciĩ Mĩkũrũ is the first factory in Meru. It is the first one. The crown is very old. So hata wakichuna majani saa ingine the quality has refused. Ibinda-inĩ o rĩu arũgamĩrĩri aya nĩ mamenereirie ateti arĩa maraingĩrĩra ũtongoria wa ithĩi makiuga muoroto wao nĩ kũbagũra kĩo kĩa mũrĩmi nĩguo maingĩrie andũ ao ithĩi-inĩ icio. There are people who want to get the contracts that are going on in the factories. We know in Meche we are trying to construct a new factory. And there are people with vested interest there, and they want to remove the directors forcefully so that they can install their own directors who actually they are going to manipulate. So that something else that I would like the Michimikuru to know is that they are not directors, not even farmers. The problem lies with their politicians. They don't have anything in their heart for the farmer. Kiumia kĩu kĩrathirire igoti rĩa Meru rĩrathanire ũtongoria wa mĩciĩ mĩkũrũ ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra arĩmi a macani gĩcigo-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Masi Wadia nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV and AIDS mũthenya wa ũmũthĩ. Elizabeth Mwaura ũrĩa ũtũire na ruo rwa gũtambio mũrimũ ũyũ nĩ andũ mamũnyitĩte kĩa hinya atuĩte matua ma gũtuĩka gĩcicio kĩa mwĩhoko kũrĩ arĩa manate mwĩhoko na gũtũra thutha nĩ ũndũ wa kũnyita mũrimũ ũyũ, na rĩu ahũthagĩra mahinda make gũtarana o hamwe na kũmĩrĩria arĩa maranyuĩra gĩkombe kĩrĩa aranyuĩra. Njenga wa Wambui nĩ unanĩire njũng'wa nake na reke tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Njĩtagwo Elizabeth Njeri wa Mwaura na gũkũ nĩ Ngeca na gũkũ nĩkuo njikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩno 17. Ndaumĩte kũndũ gwĩtagwo Kuresoi mwena wa Moro, na kũu nĩkuo rũgano rwakwa rwambĩrĩirie kana thabarĩ yakwa ya gwĩkora ũndũ-inĩ ũrĩa ndũragĩra mĩaka-inĩ 17. Nĩ tondũ rĩrĩa gĩthurano gĩatangathirwo gĩa 2007 nĩ twambĩte kweheri ciana tondũ kũngĩgĩa ngũĩ rĩ andũ aingĩ moragĩra cukuru kana harĩa hakuhĩ na borithi, tondũ baba wao ndarĩ hakuhĩ atwarĩte waru kũndũ gwĩtagwo Kondere mwena wa Gĩthumo rĩ, niĩ ndamuire kwamba gũtigwo mũciĩ ndĩ iki. Ng'ombe ciakwa ciarĩ makĩria ma ng'ombe 100 cikĩgerio mwena wa mũgũnda, na nĩ ng'ombe ũtukũ na nĩ gũcititimũra no kinya cirĩthiĩ citekũrora handũ hamwe. Koguo ng'ombe ici ciokire citimũrĩte ciharaganĩtie harĩa ndehithĩte makĩnyona, mangururirie makĩndwara kũndũ kũraihu mũno. Niĩ Njenga nĩ ndarĩpirwo nĩ andũ acio, na nĩ ndarĩpirwo nĩ andũ makĩria ma ndiũĩ nĩ igana, tondũ gũkũrĩpwo nĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ ndigwĩciria no ũkorwo wĩ conscious, no kinya ũkorwo ũtete fahamu. Rĩu ona ndiũĩ marĩ igana, makĩndiga ta mũndũ wakua tondũ ndieiguaga, tondũ Njenga kwarĩ Sunday hwaĩ-inĩ na ndacokire kwĩigua Thursday rũcinĩ. Rĩu ngĩkurutũka kinya barabara-inĩ kabara ka nyeki tũrĩa tũkĩranagia macani-inĩ, ngĩigua rĩu ngiumĩra ngĩona nĩ ngari ya borithi, nĩguo mokire makĩndogota makĩnjikia ngari-inĩ, na ngari ĩno maranjikia nĩ gũkuoya magũikie tondũ mareciria ona wĩ kĩimba. Ndamerire njoyai kahora niĩ ndikuĩte, ciana ciakwa nacio niĩ nĩ ndakuire. Niĩ ndathiĩ kuo rĩ, riboti ĩrĩa yandũngire nderirwo my sister, my only sister na mũthuri wake nĩ moragĩtwo, na maroragirwo mageretie gũcokera kĩndũ mũciĩ. So niĩ nĩ ũndũ wa kũmaka ona ngĩriganĩrwo nĩ marĩa ndagereire. Kumania na ndagĩka ĩyo ngĩra Ngai anyongerere hinya, nĩ tondũ kumania na hau niĩ ndĩna ciana ciakwa 6 na my sister atiga ciana 8, ngĩtuĩka mũreri wa ciana 14. Okire atĩa kũmenya atĩ thutha wa ũhoro ũcio wothe wĩna HIV na AIDS? Ũndũ ta ũcio we ũĩ no kũhona tu ũtigarĩte, no rĩciria ta rĩu rĩtingĩanjũkĩire tondũ ndarĩ mũtukanĩre mũno. My sister mwĩrĩ wake waikarire mweri mũgima mocarĩ tũngĩkona mũtwe kũrĩa worĩte, kũrĩa wahithĩtwo. Koguo gũtukanĩrwo kũrĩa rĩ gũtingĩarekire ndirikane thĩna ũrĩa niĩ ndĩnaguo kana ũrĩa ngereire. Ngai nĩ ateithirie thutha wa kĩndũ mĩaka 2, hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩramenya mũthuri agĩũka, no tondũ ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkire nĩ thĩna rĩ, na nĩoka nake ũmenye nake ahũrĩirwo Kondere aninĩte mĩaka 2 thibitarĩ. Rĩu nake rĩ niĩ ngĩmwĩra marĩa mothe ndagereire, ona tũtiĩcirie atĩrĩrĩ nĩ wabatiĩ gũthiĩ thibitarĩ, no hĩndĩ ĩyo niĩ hinyarĩte wandora ũraigua tha, akĩnjĩra ciana nĩ tũkũrera, no nĩ tondũ ũrĩa tũthĩnire rĩ Na nĩ ndĩraririkana rĩciria rĩrĩa ũrĩa gwathire rĩ, ngĩona ĩ we nduoka ĩ niĩ ngũkua ngũtigĩre ciana ici. Ngĩbanga kwambata ũũ gũthiĩ na haha ĩka 5, ngĩmenya hau ngweterera rori ĩrĩa ĩroka ĩhĩtũkĩte mbuga mbuga, ngũthwo nĩ rori ũhoro wakwa ũrĩke. Na ngiumĩra hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ kinya gĩa kũhe ciana, ngĩgera haha. No reke ngwĩre Njenga nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ handũ ha nyumĩre bara ngũthwo nĩ rori rĩ, ĩti ng'aragu ĩratũma njĩke ũguo tondũ ndĩrona ndirĩ na ũteithio wothe. Niĩ rori yagũire ya mbembe, ĩkĩhurunja mbembe, niĩ handũ ha kwĩnina ndanjĩrĩirie gũcokanĩrĩria mbembe ngĩhithaga handũ, ũndũ ndahotire kũhitha mbembe ngũnia 10. Ngĩetha ngari ya mũndũ wa wendi mwega, ngĩmwĩra nĩ ngũmũrĩha na mbembe ikũnia rĩmwe akĩndehera kinya gũkũ. Koguo hau ngĩhonoka gĩkuũ. Ngĩthobika mũno to an extent mũthuri wakwa akĩnjĩra reke tũthiĩ thibitarĩ, no nake arĩ mũrwaru, tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩmwe Tigoni. Twathiĩ thibitarĩ rĩmwe Tigoni rĩ, ngĩthimwo. Tũgĩthimwo tũrĩ ithuerĩ tondũ ndathiĩ ũrĩa mũndũ onaga ndagĩtarĩ CEO rĩ, akĩamba agĩtũtũma visit. Twathiĩ twathimwo rĩ, niĩ ngĩ turn positive nake agĩ turn negative. No niĩ ngĩmenya icio nĩ cianyu, niĩ ndawa ndikũnyua. Ũndũ ũrĩa ngwĩka mwega mũno twauma haha, gũthiĩ gwetha cia kũnyua ngue. Tũkiuma hau tũgĩũka, tũgĩkĩheo ndawa cia gũkĩhoreria. Niĩ ndianyuire ndawa Njenga, ona hinyarĩte ũguo wothe, nĩ ndageririe gũtica kwĩnina ta maita 3. No ndirĩ mũndũ ndĩrera, ũndũ ũcio ũrandĩra na thĩiniĩ, no ndirahota kwaria. Thank you Njenga Mbui nĩ gũtwaria riboti ĩyo. Na mwĩroreri ĩyo nĩ part ya mbere. Part 2 nĩ gũkorwo ĩgĩũka ũmũthĩ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ wa hamwe na Inooro thaa 3 ya kũrĩkĩrĩria rũgano rũu. No tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ici ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV. Bũrũri wa Kenya nĩguo wa 7 thĩinĩ wa thĩ harĩ wĩingĩ wa arwaru a mũrimũ wa HIV na kũrĩ na arwaru mirioni 1.4. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya kanjũ ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ũgwati bũrũri-inĩ nĩyo NSDCC, ĩrĩa oho yugĩte atĩ andũ 16,752 nĩo mandĩkithirio kũrwara HIV mwaka-inĩ wa 2023, gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa arwaru aya marĩ andũ anini a gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia mĩaka 24. Wangũi wa Mwangi nĩwe atũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ya bũrũri ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ũgwati ta HIV nĩyo NSDCC, mũrimũ wa HIV ũroneka gũtamba na gĩkĩro kĩnene kũrĩ andũ anini a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia 24, arĩa nĩo gĩcunjĩ kĩa 39 kĩa arwaru erũ 16,752 arĩa mandĩkithirio mwaka wa 2023. Nacio ciana cia kuma gũciarwo nginyagia mĩaka 14 iria ciandĩkithirio gũkorwo na HIV nĩ 3,743. Gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa HIV bũrũri-inĩ ona kũrĩ ũguo nĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku na gĩcunjĩ kĩa 83, na mwaka wa 2022 arwaru arĩa mandĩkithĩtio marĩ 22,154. Bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire namba 7 thĩ yothe harĩ wĩingĩ wa andũ arĩa marĩ na HIV marĩ andũ mirioni 1,378,447. Arwaru arĩa aingĩ marĩ kaunti-inĩ ya Kisumu marĩ arwaru 135, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Homa Bay na arwaru 109, Migori nĩ ya gatatũ na arwaru 106, Siaya nayo ĩrĩ na arwaru 93,000, nayo Nairobi nĩ ya gatano na arwaru 82,820. Ikuũ iria ciumanĩte na HIV nĩ ithiĩte igũrũ kuma mwaka wa 2022 na ikuũ 2007 kuma 18,473 igĩkinya 20,480 mwaka-inĩ wa 2023. Riboti ĩno yugĩte mageria ma kũnyihia ikuũ ici cia HIV nĩ maregucia kũrĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 24. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Wangũi-inĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũũmũka o hanini tu tũgũcokerera mohoro mangĩ. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũririkana mũrimũ wa HIV and AIDS. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa nĩatongoretie mĩhang'o ya mũthĩ wa mũrimũ wa HIV and AIDS akĩũria mbara ĩno ĩthukagĩrio kĩgĩna ona makĩria. Barasa augĩte ona angĩkorwo bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere wega harĩ kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, nĩ harĩ bata gũgakoragwo na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere. We are happy to see that registration is ongoing. We saw a few challenges in such as the identification cards and the birth certificates, of which we'll be addressing expeditiously. But what we want to say is that with partners and stakeholders, we want to ensure that there's 100% health insurance coverage at each corner of Kenya. We also want to ensure that all Kenyans are having 100% quality services. There's 100% access to essential medicines, 100% access to human resource for health, and there is 100% access to the digital health platform, so that we have a health and a healthy environment and a digital ecosystem, which is the enabling. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa mabũrũri-inĩ nĩ yũrĩtie komishoni ya kũrũĩrĩra ũiguano na ũrũmwe bũrũri-inĩ o hamwe na rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ nĩyo DCI gũtacũkia makinya atongoria arĩa maracogera mbara cia kĩndũrĩrĩ na kĩndini. Rĩtana rĩa athuri a kĩama kĩa mariũkĩte thutha wa mĩario ya Khelif Khalifa ya kũhũrithania Agĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ya Lamu o hamwe na Akristiano na Aithĩramu arĩa maikaraga kaunti-inĩ ĩyo. Igongona-inĩ rĩa kũrathima mĩthĩgi ya athuri atongoria a wodi ya Ikino gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ndundu ya athuri a kĩama kĩa mabũrũri-inĩ ĩrekereirie mũgambo wao igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ matiganĩte maregariũra bũrũri-inĩ. Ngai witũ marathime nginya mĩciĩ-inĩ yao. Ndundu ĩno ĩkĩũria rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ hamwe na komishoni ya NCIC gũthuthuria na gũtacũkĩria makinya Khelif Khalifa thutha wa kũrekereria mĩario ya gũthuthĩra ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe na ndini cia Kristo na Aithĩramu kaunti-inĩ ya Lamu. Khelif Khalifa ũrĩa wĩĩtaga mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ erĩga kũrekereria mĩario ya kũũria Agĩkũyũ matigetĩkĩrio kũrũgama iturwa cia kĩũteti kaunti-inĩ ya Lamu akiuga kũu tikuo kĩhumo kĩao. Hĩndĩ ya mũcemanio wa wanati wa Lamu kana aikari a Lamu, Khalifa oigĩte ũingĩ wa Akristiano kaunti-inĩ ya Lamu nĩ ũithĩramu ũrahũrwo na ũguo wanati wa Lamu magĩrĩirwo nĩ kwĩbanga na kũhamũrithia ndũrĩrĩ ingĩ. Na mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ hakiri ciake arageria gũthondeka a incite mbara, tũkũria NCIC the cohesion ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũrĩa yagĩrĩire na borithi arĩa DCI na igoti, mũndũ ũcio atwarwo igoti-inĩ aige maũndũ marĩa oĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ twetĩkĩra atĩ nĩ gũkagĩa mbara bũrũri ũyũ wa mũkristo na mũithĩramu kana mũkristo na mũkristo ũrĩa ũngĩ. Koguo tũtingĩenda ningĩ kanitha citũ na ithĩramu mĩthigiti tũhũrithanio. Komishoni ya NCIC nĩ ĩrĩkĩtie kũũria Khelif Khalifa ekinyie mbere ya komishoni ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩguo ahũngwo. Komishoni ĩno yamwandĩkĩire kiumia kĩhĩtũku mũingĩ ũkĩũria nĩkĩ araheo makĩria ya kiumia kĩgima nĩguo ekinyie kũhũngwo. Atongoria kaunti-inĩ ya Lamu hamwe na mbunge ya kĩbũrũri yũrĩtie NCIC gũtuĩria mĩario ĩyo na ihenya rĩrĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia Aithĩramu kĩa Muhuri kĩrĩa Khelif Khalifa arutagĩra wĩra kĩyeheranĩtie na mĩario yake. Kũngĩkagĩa na thĩna. Hĩndĩ o ĩyo ndundu ĩno ya athuri a kĩama kĩama nĩ ĩkũmithĩtie tharĩkĩra ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Limuru na kũũria ateti matige kũrĩha imwana kũharagania thayũ wa mũingĩ. Maririkanie Gachagua mũciĩ na nĩainũkĩte na mũtĩ wona wa mũgĩkũyũ ona mũndũrũme piũ mũndũ anagwa thĩ ndakinyagĩrwo. Rĩu ũcio nĩ mũthiru wake wa Gachagua nĩ mũthiru, no ngĩona makĩmũkinyĩra no ngahe kĩndũ kĩngĩ maracaria. Tondũ rĩu Gachagua arakĩũrio kĩ ona nĩ mũkĩre nĩ MC ndarĩ gĩtĩe nakĩo, rĩu arekwo aikare na bamĩrĩ yake atungate andũ ake ongo matirĩ na wĩra wa kũruta mainũkio nao. Ateti matige kũrĩha anake aitũ na anake aitũ mamenye nĩo rũciũ rwitũ. Athuri thai na wahota gũikia gĩtĩ kana ũikie ihiga wĩcirĩtie ũragũtha mwana wa ũrĩa ũngĩ no ũgũthe mũrũ wa nyũkwa Rũciũ tũgoka kwanyu tũkĩcakaya na nĩwe woraga mũrũ wake. Hamwe na ũguo athuri aya moigĩte thirikari nĩremetwo nĩ kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro na gũtirĩ bata wa kũhũrana na kanitha rĩrĩa irarũnga thirikari. Tondũ maramaingĩrĩra matindaga kanitha-inĩ, ũguo nĩ kuga nĩ kũhenania makoragwo makĩhenania, tondũ ndũngĩceraga gwa thũ yaku. Ateti magĩrĩirwo marute wĩra wao wa kũrũmbũyania na maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri, nao andũ a kanitha tondũ mena maguta nĩ marekwo marute wĩra wao. Othe nĩ maracaya nĩ ũndũ ciĩranĩro iria cieranĩirwo itirahinga, na nĩ kanitha nĩ ĩraririe na ndĩrĩ kĩndũ ĩroria, na Wanjikũ ndarĩ ũndũ arenda na ndarĩ na mbara na thirikari, ona moyuthi ũcio ndarĩ na, ona mwananchi ndarĩ na mbara na thirikari. Metereire mahingĩrio kĩrĩa metereirwo nĩ thirikari ĩno, tondũ kahinda gakĩrĩ ho. Rĩu no scorecard tũrathiĩ o tũkĩiyũragia, haha nĩ tiki, haha nĩ x, haha nĩ tiki, haha nĩ x, no x nĩ cingĩhire mũno. Rĩu no kũmaririkania. Gũkĩrĩ ũguo athuri a kĩama kĩa morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũrũngwo nĩguo ũheani wa motungata kũrĩ Akenya arĩa mamathurire ũkinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengiũ Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo. Tukĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, wagi wa gĩthomo kĩiganu nĩ mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia. Atumia na ayuthi makĩũria kwĩmathĩra kothi itiganĩte nĩguo ikamahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũũrĩre-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi a gĩthomo kĩa andũ agima taũni-inĩ ya Rumuruti Laikipia igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ ikundi itiganĩte cia atumia na ayuthi arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩa kothi itiganĩte. Gĩthũi wa Wairimũ no tuharĩrie riboti ĩno. Ikundi ici cia atumia na ayuthi ithomithĩtio kothi itiganĩte ta ũtumi wa ciũma, gũtuma njuĩrĩ na ũthaka, oro hamwe na gĩthomo kĩa ũigithia hatarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Baraka Women Rumuruti. Nafanya tailoring, dressmaking na we are so happy. Tunashona everything, dresses, trousers, kila kitu. And I'm happy cause even sasa nikienda nipate mahali job, wataniandika, nitapata opportunity and naweza fungua job yangu soon. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno Teresia Njora augĩte kothi cia moko nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũkĩa na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Atumia aingĩ arĩa marĩkĩtie gũthoma na yuthi ĩrĩa nĩ nyingĩ ĩrĩkĩtie gũthoma, ona arĩa twari graduate hau kabere nĩ monete mawĩra, angĩ nĩ manjĩrie kinya nĩ meyandĩkire, na kinya ona twa graduate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenya nĩ makũhota gũthiĩ kwanjĩrĩria mawĩra mao, angĩ nĩ makuona mawĩra. Ongereire atĩ airĩtu na atumia aingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magaga mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa kũraihĩrĩria mathukuru, ũguo harĩ bata mathomithĩrio kothi ici hakuhĩ nao. Tũmathomithie wĩra wa skills nĩgetha mahote kwĩyandĩka, nĩgetha mahote kuona mawĩra, tondũ ti andũ aingĩ metĩkanagia na gĩthomo kĩa andũ agima. Arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩkĩ marĩ na mwĩhoko atĩ kothi iria magĩte nĩ ikũmateithia kwambĩrĩria biacara kwao matũũra-inĩ. Tunajipanga saizi kununua macharani, tushone tushonee wananchi nguo za shule, nguo za nyumbani pia kwa wananchi wote. Tunashukuru sana Baraka Women kwa sababu wametupea hiyo ujuzi bila kutoa chochote wala kulipia chochote. Time yenye nilianzia I didn't know anything, but saizi niko sawa, naweza shuka nywele, pia naweza shuka lines, naweza blow dry, naweza shuka braid, naweza weka nails, pia makeup naweza paka. Githomo giki gikoretwo gikirugamirĩrwo nĩ andũ a wendi mwega kuma matũra ma Rumuruti arĩa magĩire na mweke wa gũthoma ũnyitanĩri-inĩ na thukuru ũyũ wa Baraka Women marĩ na muoroto wa gũkũra andũ a matũra maya kuma ũkĩa-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thengiũ Gĩthũi-inĩ riboti ĩyo. Nao Akenya nĩ monetio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri. Nĩ thutha wa kwĩrĩkana andũ aingĩ matikoragwo makoragwo mekĩrĩire nganja ikĩrona wagĩrĩru wa indo ici, athundũri makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkinya thoko gĩtathukĩtio wagĩrĩru wakĩo nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wambui wa Macharia nĩ ũtwarĩrie riboti ĩno. Kiumia gĩkĩ kĩrainĩkĩrĩria athundũri a indo ona motungata matiganĩte makoretwo na monanio ma indo iria mathondekete, monanio marĩa magucĩrĩirie makĩria mathukuru ma university ona makoleji. Amwe a arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya nĩ James Njogu ũrĩa nĩ mũrutani na mũthundũri akĩhũthĩra indo iria aingĩ monaga ta itarĩ bata na magacite. Na tĩri ũrĩa ndĩratũmĩra nĩ tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton soil. Andũ magĩaka nyũmba maũrutaga makaũte as a waste. Tĩri ũcio ndawoya rĩ, nĩguo ndũmagĩra na indo ta ici ta tissue ta ĩno ĩendaga gũkorwo ĩ dustbin-inĩ. Yaingĩra dustbin-inĩ, dustbin ĩyo ĩna bio waste nyingĩ mũno. Icio nĩcio njoyaga ngatukania, ndacitukania igatuĩka ndoro. Ndoro ĩno no yakire nyũmba ya ndoro. Na niĩ handũ ha gwakĩra andũ nyũmba ya ndoro rĩ, nga apply chemistry. Nda apply chemistry yakwa rĩ, nga convert ndoro ĩyo ngamĩtua mũthanga. Kũringana nake ũthundũri nĩ ũndũ ũbataire kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene kuona nĩ ũrateithia bũrũri harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra ona kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ndabatara gũthiĩ kũgetha mũthanga kana gũthiĩ gwetha mahiga kware. Mahiga macio me gwaku mũgũnda thĩinĩ wa tĩri, na gĩko kĩrĩa tũratũmĩra kĩrĩ o gwaku mũgũnda. No niĩ basically ũrĩa njĩkaga, andũ arĩa mateaga tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton, niĩ ndĩwoyaga mate magoka gwakwa makadampu makandĩha. Dustbin ya bio waste marehaga gwakwa mate kũu nja makarĩha, na niĩ ngacithondeka igatuĩka mahiga na ngathondeka indo icio ciothe igakorwo ikĩruta wĩra ũcio. Ũmwe wa mathĩna marĩa athundũri aingĩ marateta nĩmo nĩ wagi wa mbeca cia kũmateithia kwendia kĩoneki kĩao. At the early stages of innovations, you have to spend money, sometimes without being certain it will come back. Because that's how innovation works. Somebody has a new idea, they need to test it if it will work. They work with assumptions, they try to figure out if it will work. So sometimes we get challenges in getting the resources that can be used to test and validate ideas. 1 million young people mararĩkia thukuru na maracaria wĩra, na tũrona wĩra ti nyingĩ, 200,000 out of 1 million, 80% marathiĩ kũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthundũri bũrũri-inĩ, ica-inĩ ikuhĩ andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria na njĩra nene ũthundũri-inĩ, rĩtana rĩgĩikĩrio a Kenya rĩa kũiyũkia indo iria marathondeka. As a country to invest a lot in helping people to realize that first of all, you have to develop pride in building our own. That's how we create jobs and grow the economy. And second, actually continue to increase the standards of that which we create so that people can buy. Na tondũ bũrũri-inĩ witũ rĩ, na hatirĩ handũ tũgathama tũthiĩ kwene rĩ, twagĩrĩire gũkũria industry iria ciraruta indo kuma thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakũria kĩrĩa kĩraruta thĩinĩ wa bũrũri witũ, twakũria bũrũri witũ, na nĩ niĩ ndekũria ndĩ Mũkenyani. Tondũ as a Kenyan nĩ niĩ ndĩra. Aciari nao marahinyĩrĩrio kũnyitĩrĩra iheo iria ciana ciao ironania kuma cirĩ o nini na kũmateithia gũcikũria kuona no igune bũrũri onao ene. Ũmũthĩ Kenya twe excited na M-Pesa, twe excited na ma ventures ingĩ nyũkuona haha, tondũ nĩ twateithia ciana citũ kũ actualize kĩheo. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkinya mũthia, Akenya marahinyĩrĩrio kũiyũkia mũtugo wa kũhũthĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra taranda makĩria mũno ya ũthundũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengiũ Wambui nĩ riboti ĩyo. Nao aciari nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũcokereria ũndũire wa Mũgĩkũyũ na njĩra ya kũheaga ciana cia kahĩĩ kĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra na kwandandũra Ũgĩkũyũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mboni Wathuku aratarĩria. Aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkagĩra kũhĩmbĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ na njĩra nene na nĩguo kũũgitĩra ndũkaiye kũhuka. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro na arĩa manaruĩra gũkũ na njĩra ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ athuri a kĩama kĩama mwaki wa Sagana ũnyitanĩri-inĩ na mwaki wa arĩa gĩtũgũ. Nĩ twamatara, atarani mau maingĩ na nĩ matarwo, nĩ mahetwo ũhoro mũingĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ tũramenya ta Gĩkũyũ atĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Twakiuga anake aya aitũ nĩcio njaũ cia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, na ngĩtuĩka no ikĩhuke rũrĩrĩ naruo nĩ rũgũgĩthira. Nĩkĩo nĩ tũramacokereria mũno mũno tũgĩkagĩra hinya harĩ mwana witũ wa kahĩĩ. Kũringana na athuri a kũruithia anake na Ũgĩkũyũ nĩ ũnyitĩte itemi nene harĩ kũgitĩra anake aya magakorwo na mĩtugo mĩega na matiĩkuruhanagia na waganu na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mĩtigo nĩ mĩritũ mũno ĩkuo, na rũciũ rũngĩ tũgakorwo twĩ hamwe, tondũ athuri nĩ mararũga na nĩ maracokia rwĩ mũkaro harĩa rũinĩirwo. Tondu kabere kau irĩtu nĩ mararĩ na hinya mũno. Mwana wa kahĩĩ nĩ atiganirwo nake, no ndona athuri nĩ maretĩkĩra gũcokia mwana wa kahĩĩ harĩa orĩire, mamũcokie nĩgetha atuĩke wa kũmenyeka na atuĩke mũtongoria wa rũciũ. Na kuona atĩ nginyagia kanitha nĩ ũkoretwo ũgĩtabania magongona ma kũruithia anake aya, maugĩte atĩ athuri matirĩ na mbara na kanitha, ĩndĩ mũgĩkũyũ nĩagĩrĩire kũrũmĩrĩra ũndũire wake. Thuri tũngĩkinya oro ũguo ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ hanene na tũhoe Ngai atuongerere indo nyingĩ, no atũhotithie o mwaka tũkagĩaga na semina ta ĩno, tũgacokereria anake aitũ, tũkamarĩria, tũkamatara nĩgetha mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũbatiĩ tũgucĩrĩrie andũ aingĩ nĩguo rũrũ rũu rwitũ rũihũrĩrĩre njaũ, nĩguo tũhote gũtũria ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ. Mwaka ũyũ athuri a mwaki wa Sagana matinatabania igongona rĩa kũruithia mwana wa kahĩĩ kumana na ũiguanĩro wao, kuona atĩ ciana nyingĩ igũkorwo thukuru-inĩ cia mũthingi. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kiumanaga na wagi wa maĩ ma kũrĩma mũcere, ĩndĩ thutha wa kĩonia gĩa thĩna gwetherwo kũgerera waki wa ndemu ya Thiba, ũthũkangu wa barabara nĩ thĩna mũnene wĩhoceire ciande-inĩ cia arĩmi. Na ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria riboti-inĩ ya mwanya, arĩmi marauga thengia wa bũthi ũrĩa monaga mĩgũnda-inĩ, kĩo kĩao gĩcokaga gũtinangĩrio barabara-inĩ na nĩkĩo marenda makĩrwo barabara. Ũruru wa mĩgũnda ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga ũracora mbica ya kĩo kĩa arĩmi arĩa marokaga ngũrio irũ na nĩguo gwĩtungumania ndoro-inĩ na nĩguo gũkinyĩra thahabu ĩrĩa ĩkoragwo yũmbĩkĩtwo tĩri-inĩ ũihũrĩte mahiga. Twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa barabara citũ, nĩ ũndũ kũrĩa tũraruta mũcere, tũrutaga mũcere na mbeca nyingĩ mũno, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra ciringi 800 kũruta ikonia rĩmwe kũiga barabara, na pia akĩhũthagĩra ciringi 100 rĩ, nĩ kũrĩ ona angĩ mararuta mbeca nyingĩ ona 1000. Wa kĩeha nĩ atĩ kĩo gĩkĩ gĩcokaga gĩgaitangwo thĩ, amu ũrĩmi ũtuĩkĩte mũrigo kumana na gĩtango kĩa ũthũkangu wa barabara thikimu-inĩ ĩno. Marĩa mangĩ matũthondekere barabara ici nĩ tondũ nĩ itũthĩnagia mũno, tondũ kumagia thĩ yombirwo barabara ici itirĩ ciakĩrwo maramu, tũtũraga na mathĩna o hĩndĩ ciothe tũgĩketha mũcere no nginya tũkorwo na thĩna ũcio. Kuma rĩu nĩ barata kũrĩa kwĩna thĩna wa maĩ, kuma bau kũrehe aba nĩgetha rĩkuĩke nĩ 250 kana magana maya depending na barĩa rĩrĩ, arabu kuma aba kũrĩtwara kũrĩa ũratwara gĩcagi, tondũ tũikaraga macagi-inĩ kana taũni kana ithĩi-inĩ kũrĩa ũratwara nĩ 150. Rĩrĩ mbura ya tata gũkũ gũtigerekaga na mũrĩmi atakuĩte ngoro matanya make magatũngwo nĩ kĩgirĩko kĩa ndinohoro hamwe na mbĩa na iria ikoretwo ikĩananga mũcere na njĩra nene. No kũrĩa kũrutagwo mbia cia maintenance kwambĩrĩria na Mwea, ũũ nĩguo gũkoragwo kũbiana. Gũkũ andũ maremagĩra, andũ matindaga magĩtindĩka ngari, ngari ĩkĩthiĩ gũkumĩrĩria gũtĩ ngari ĩngĩingĩra gũkũ, rĩu nĩ andũ matuĩkire makuage na ciare nĩketha mũcere umĩre. Gũthiĩ mbere na kũririkania thirikari ta rĩu yũke gũkũ mone kana ona mũgũnda no mahote kũingĩra mũcere ũrĩa ũrĩitĩkanga, nĩ ũndũ arĩmi rĩu maretera nginya kware nĩkĩo makethe, wathiĩ gũkethwo ũgakora rĩu ũitĩkangĩte thĩ, ũgakora mũcere ũcio ũratigwo mũgũnda, koguo nĩ wona magĩte kĩndũ 15% ya maketha arĩa makoretwo magĩketha nĩ ũndũ wa kũthũka kwa barabara na kwaga ũtungata wa kũthondekwo barabara nĩketha mahote kumĩria maciaro mao arĩa marĩmĩte na thithino, arĩa magianĩte namo makĩrĩma. Hĩndĩ ya icera rĩake thikimu-inĩ ĩno ya Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga mwambĩrĩrio wa kiumia, Minista wa maĩ Engineer Eric Mũngani ekinyĩtie kwaranĩria na arĩmi na nĩguo gwethera kĩhonia kĩa mathĩna maya. Wagi wa barabara njega ũtũmaga arĩmi aya macoke mĩhuko, amu kumĩria ngũnia ĩmwe ya mũcere nĩ ĩrakinya nginya ciringi 800 kuma kũrĩa mĩgũnda ĩno ĩrĩ nginya harĩa marĩtũnganĩra na rami. Ngari ĩyo nĩ ũndũ nayo barabara maini kũrĩa ĩgũcoka ĩthiĩre na ti kwega, rĩu nĩ barabara ta ici ũkona tũgĩkinya mũciĩ kũrĩa ngari nĩ ĩrabũra, ngonia nĩ ĩrakinya kĩndũ kuma 500 almost ona 800. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ seneta wa Kirinyaga ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate magĩthingata thirikari gwĩka ũndũ ũrĩa ũkũhatũra mũrĩmi wa mũcere. Andũ ũngĩũria andũ maingĩ mamwe mekwĩrora matirona ũteithio ũrĩa ũronekana thirikari thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere, na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩaria na ndĩrauga korwo no gũcetwo na korwo nĩ kĩndũ birioni ta ĩmwe yambĩrĩrie kũthondeka barabara cia mũcere Mwea, thirikari ĩkĩrĩkia no tũkorwo tũrĩ ũndũ tũngĩra Arĩmi ma mũcere nĩ mekĩirwo no mũthĩ ũyũ ndĩna kĩeva bana senator wa Kirinyaga ngiuga atĩ ni ndĩkorwo ndĩna kĩeva na ndĩkorwo ngĩbĩtia ngiuga arĩmi ma mũcere thĩinĩ wa Kirinyaga ũndũ ũkoniĩ barabara ũndũ ũkoniĩ kũbũrana na maũndũ arĩa maramagia thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere marona ta kũ thirikari yamatiganĩirie. Arĩmi marauga atĩ ihomoka rĩao rĩrĩoneka o rĩrĩa thirikari ĩgatiga kuoneria ngata makaya mao na hau noho makahanyũka bengi makenete. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you Boni wa Thuku. Tũgĩtigana icio cia ũrĩmi Kĩrĩnya tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa MCA wa Bibirioni ũrĩa wĩrĩgĩte kwagwo thutha wa ngahĩha iria ciaumĩrire igongona-inĩ rĩa mathiko Bibirioni Limuru nĩonekanĩte na arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Spika wa mbunge ya Kiambu nĩorĩtie ũthuthuria gwĩkwo nĩguo kũmenya nĩkĩ gĩatũmire anyitwo mĩgwate, kũnyamario o hamwe na kũgurario. Maya magĩthiaga na mbere mũingĩ wa Limuru o hamwe na atongoria marenda ateti arĩa macũngĩrĩirie ngũĩ ici kũrĩa hathara ĩrĩa ĩtũmĩte bamĩrĩ ĩrĩa ĩrarĩ na mathiko gũtigwo makĩgirĩka. Spika wa mbunge ya Kiambu Charles Thiong'o nĩ orĩtie mbũtũ ya ũgacerũ DCI gwĩka ũthuthuria wa arĩa manyitire mĩgwate MCA wa Bibirioni Christopher Ireri ũrĩa ũracokire kuonekana atiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ na rĩu ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe Kiambu. Escalate nginya gũkũ gwa county gũkũ Kiambu na nĩ maratwara nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Ihoya ritũ na rĩtana ritũ nĩ kwĩ honge cia ũgitĩri cithiĩ cirore ũhoro ũyũ mbara nginyo nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma atĩ mũmemba witũ no akorwo akĩaga kahinda ka mathaa 24. Nĩ kĩeha tondũ ona members ĩyo ũrona twĩnao haha mbunge ya Kiambu onao mena hahũ, mena guoya ndona maroria kana hihi rĩ ũrĩa next ũkorwo nĩ ũmwe ũrĩa wĩ haha. So nĩ wega thirikari ĩrore ũhoro ũyũ na kinyi na nĩgetha tũcoke tũhote gũkorwo atĩ twĩna thayũ. MCA aruna ake matarĩirie kĩgirĩko kĩao makĩenda ũthuthuria ũyũ gwĩkwo na ihenya nĩguo atabania a ngero ĩno kũmenyeka na gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. This issue we are going to push for it until we get answers. Not because of our own selves, but even because of our ordinary people. Because we have seen such cases happening not only to elected leaders, even the ordinary people. Atiriri angĩkorwo mũhecimua ta ũcio na ndararĩ na ũru na mũndũ nĩ aranyitwo rĩ na ndarakoretwo arehe ngũĩ rĩ tũgũthiĩ na mbere atĩa twĩ ta bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia ngero ĩrĩa yahanĩkire igongona-inĩ rĩa mathiko Bibirioni Limuru makĩenda ateti kũhoreria ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa wakĩrĩirie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Reke tũtuĩke andũ a gũthikanĩrĩria, andũ a gũthikanĩrĩria, andũ a gwĩcokereria, nawe rũciũ rĩ ũkahota kwĩra ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ nawe haha nĩ ũhĩtĩtie, no rĩu tũngiuga atĩ ndũngĩrwo nĩ ũhĩtĩtie, rĩu nawe rũciũ ndũkona kahinda ga kwĩra ũrĩa ũngĩ nake nĩ ahĩtĩtie. Nĩ wega na kukosoa nawe unanikosoa, hivyo tunapelekana vizuri. Makĩendekithia atĩ abangi a ngahĩha ici kũrĩha hathara yothe ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ ya Erastus Nduati makĩgirĩka ona thutha wa kũhurũkia mwana wao. Mugharamie. It is very sio vizuri kuacha familia ambayo ilikuwa na inahuzunika na hasara hiyo. Familia inadaiwa na tunasema kama vijana wa Limuru, wanasiasa hao wenye vurugu tumewakataa na mugharamie. Tuweze kuungana sisi wote kama vijana wa Kenya ili tuweze kukomboa taifa letu, kwa sababu tukiwacha hii siasa iende kwamba ni siasa ya ukabila, hatutaweza kushindana na uongozi mbaya na ufisadi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.